Igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thayũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 kuma kwambĩrĩrio kwa brigade ya airĩtu na anake wa kanitha wa AIPCK Nairobi, Mũthikabu Paul Gitonga orĩtie thirikari ndĩkathutũkanie arutwo ũbeani-inĩ wa kĩgĩna kĩa mathomo na makĩria arĩa matakinyĩtie mĩaka 18. Ciana iria university iria ingira nĩ tũraigua ihoru mũno nĩ tondũ wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kũrĩ ciana itakinyĩtie mĩaka na acio nĩ maraga kũheo rĩngĩ loan, no nĩ tũrahoya thirikari ĩtĩkĩre gũconsider na tondũ thirikari meciria maingĩ ũgĩ mũingĩ ĩmenye ũrĩa ĩngĩteithĩrĩria ciana icio nĩgetha ciana ciothe ithome. Kũrĩ andũ matarĩ na ibandĩ na nĩma angĩ nĩ mĩaka 17 kuo ndarĩ na kĩbandĩ na nĩ arenda rũu na nĩenda gũthoma. Tũroya thirikari atĩrĩrĩ, mbeca icio moe maige handũ in pool account. Mwana ũcio akinyia mĩaka rĩ, no mwana athiĩ na mbere na gũthoma. Akinyia mĩaka mbeca ciake ikoyo cigekĩrwo thĩinĩ wa account yake nĩgetha mahote gũthoma. Gitonga orĩtie thirikari kwetha njĩra cia gũteithĩrĩria arutwo arĩa matarĩ na ibandĩ na maraingĩra thukuru-inĩ cia university amu marĩ na kĩboto gĩa kwamũkĩra ũtungata ũyũ o ta arutwo arĩa angĩ. Nĩ tũrehoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũcio, MP aitũ maheane bursary wega na maririkane ciana iria ina mathĩna. Na rĩu ningĩ igũrũ woguo ona rĩu ningĩ arimũ aitũ anene metĩkĩre kũ-accommodate ciana citũ o ũrĩa itariĩ. Nĩ tũĩ atĩ aciari mena thĩna metĩkĩrio ciana ithome makĩria tamu ĩno mathiĩ kũhingũranĩrwo ya gwĩka igerio cia mũico itikae gũkĩthumbũra maremwo nĩ gũgĩka wega na tũkĩmenyaga atĩ no makarĩha thutha. Na rĩrĩ thukuru ikĩirie kũbingũrwo, arutani anene mathukuru-inĩ nao morĩtie kũbe arutwo arĩa maraingĩra matarĩ na bithi mweke wa kũthoma ona matarĩ nayo, gũkũ aciari makĩũrio kũbingia ciĩranĩro kũrĩ thukuru cia kũrĩkia kũrĩba bithi ĩno. Tũkoria thirikari mamenye atĩ maica nĩ maritũ mũno, magerie gũtũnyihĩria ũhoro wa marĩhi ma cukuru, mamenye ũrĩa mangĩ-intervene maekĩre mbeca thĩinĩ wa cukuru tondũ tũngĩaga gwaka ciana tũtirĩ na bũrũri wa rũciũ. Kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, atongoria na aciari morĩtie thirikari onayo kũgũithia marĩhi ma thukuru nĩguo kũbe ciana mweke wa kũthoma. Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu erĩgĩte gũteterithia atĩ arutwo aya no magunĩke na njĩra ingĩ amu kũringana na mũtaratara wa thirikari arĩa mabatiĩ kũgunĩka na mũbango ũyũ nĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 18. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.